And the new dispensation, the new world order, and the modern day of doing things, maũndũ nĩ macenjetie mũno. Yes. Mahinda namo no maragĩcenjia. Nĩguo. No ũrĩa mĩaka ĩragĩthiĩ. Yes. Well, nĩ kũrĩ maũndũ foundational, no rĩu foundational nĩ ĩthiaga ĩkĩgĩa enhancements on the go. Yes. Ta rĩu ũguo mwathomaga tene kĩndũ gĩtagwo the modes of transport and communication rĩ. I'm very sure our kids matirathoma some of the medieval things you Kanu. Ndigwĩciria donkey nĩ ĩkoragwo ĩ topic. Donkey transport. Matukũ maitũ donkey na oxen rĩ was an entire I think thikũ ici nĩ maragia maũndũ ma air freight no. Yes. Hihi no ikĩhutĩrĩrio ĩ? Yes. Tigana gĩtuĩke extinct. Ndigwĩciria nĩ mathoma ũhoro wa wakĩthoma ũhoro wa communication nĩ maheaga ũhoro wa runners. Ah. Ona mũndũ anyitĩte irũa atengerete. Ĩhĩ. Ĩyo nĩ ĩgũtuĩka phased out. Yes. You know, it will be naturally absorbed by time. Yes. Na ndogo. Yes. Similarly, rĩ, andũ nao nĩ marebire mũno matukũ maya tũrĩ. Unlike before. Iyo na ndaiguire na kanda nĩ ĩrĩga kũrekereria ndari. Ĩgakiuga rĩu o ũguo ũrauga ũrebi naguo nĩ wongererekete mũno. Of substance. Yes. Na mĩaka nayo ya ũkunda ĩkĩnyiha. You see, back in the days rĩ, it was rarer than rare to see anyone below that, that 35 there atĩ nĩ akundĩte. Ĩhĩ, matukũ mararĩ ho rĩ. Yes. Andũ anini ũguo ũrauga 35 and below. Yes. Ilikuwa gumu sana. Yes. Sana. Na gũtiarĩ form ũrĩa ũigua andũ maikaraga makiuga ĩ na niĩ akona form twende tũchafue me Meza. It was not that pedestrian. Tene ona wa mbere gũtiakĩrĩ mang'a. Mang'a moka just the other day. Yes. It's around millennium time. Yes. Tene ona gũtiarĩ bara atĩ actually ona waiguaga mũndũ auga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ ũguo no ngũgũrĩre cuba. Thikũ ici ti raithi ũigue mũndũ ũrauga mũcuba. Ah, ĩhĩ. Ah, ah, sio rahisi. Wasemanga tei. Tunaandika kutolea fomu ya tei. Ona cio inyuo rĩ. Yes. Itiarĩ atĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ. Ah, ah. Tondũ wagĩthiĩ nduka rĩ. Yes. Cia mũcuba. Ona cio itiarĩ nyingĩ. You see, ta rĩu ona itũũra-inĩ rĩ nĩ wakoraga ta rĩu a shopping center is only has one bar kana igĩrĩ at most. Ndio mũthĩ ũkoraga, and which is detriment, ũkoraga shopping center ĩmwe ĩna irabu irorete 10. Or even more. Yes. Nĩ ũgũkora actually ũmũthĩ nĩ ũgũkora shopping center. Yes. Irabu nĩ nyingĩ gũkĩra nduka. Yes. Na tene rĩ, nginya gũkorwo wĩ DDO rĩ was a spectacle itũra nĩ rĩa kũiya makaga gũkorwo wĩ mũndũ ũnyuaga o mũthenya. Iwe warĩ wakorwo wĩ iya mark. Tondũ DDO nĩ daily drinking officer. Na ũcio nĩ mũndũ woĩkaine kuma nĩ ciana nginya andũ agima. Yes. One, tene mũnyuĩre wa gĩthemba kĩu rĩ required money. And good money for that matter. Good money. Tondũ gũtuĩka DDO rĩ, you know there were no illicit. Aca. Yes. Aca. Na waingĩra kĩrabu gũtirakĩendio ĩno ya moko. Yes. Actually ona njohi ndĩarĩ raithi. Aca. It was not cheap. It was not. Ona warora ũguo thoguo akĩhĩnda mũtuthika ũkona ũtaga atĩa mũhũyũ ũcio ũmũkwamĩire nderu cia maniũrũ ũgakena. Ona andũ arĩa moe maithe nĩ manyuaga rĩ. Yes. Nĩ mamenyaga thoguo ndanyuaga hĩndĩ ciothe. Yes. Na ũngĩkona kwanja anyuĩte ya mũcuba ũmenye e mbia. Ũkamenya mbonathi rĩ. Nĩ mũrĩhe macani. Nĩ arengeire ciake igũrũ. Kahũa. Yes. Bendiko. Bendiko kana mbũgũ. Gĩtagwo atĩa? The macadamia. Ikadamia. Yes. Mwaka ũyũ nĩ rĩragũire. Rĩragũire rĩu. Ciranyaio bara. Wait, that will be okay. No tũrĩcokereria. Ndĩrakwĩra tene ona mũndũ e mũrebi rĩ, ona aingĩrĩte matatũ rĩ, they were relatively calm. Ona nĩ muonaga nĩ mũndũ ũrĩte indo ciake. Tondũ akire gũkauga sawa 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 sawa. Ũkaigua nginya ndereba nĩ aratambũra mũndũ ũcio auma kũrĩa kĩ? Kũrĩa indo ciake. Kaigua uga, wakibe ũraigwo ha? Ah, ndikwambata rũgongo njigwo hau thome. Rĩu kwanja okorwo auma kũhĩnda ya taũni nene. You see heloko. Yes. Heloko harĩa Gĩthũngũri kwa Mĩranji. Na he mũndũ uma kũhĩnda Kairĩga. Njohi arĩhĩire bĩa. Nĩ akumagarĩte. Athiĩ agũthamia export. Kana mũigue atĩ thoguo rĩ, nĩ agũthiĩte kũndũ gwĩtagwo Cheers Honey Lodge. Na nĩ thikũ ici andũ matinaga mbũri. Aca, kuma mang'a moka rĩ, kũina mbũri gwathirĩire hau. I think njohi ĩno ya thikũ ici nĩ ĩratua andũ incoherent. Tondũ tene nĩ mainaga na ũkaigua ũcio nĩ rwĩmbo araina. Yes. Actually rĩu ona itũũra rĩ, nĩ wamenyaga ona tũrĩ anini nĩ wamenyaga atĩrĩrĩ, ithe wa ng'ania nĩ anyuaga. Na ithe wa ng'ania nĩ anyuaga. No nĩ watũraga mũno ũngĩkamuona, ĩkũmuona ũguo one on one. Atĩ mũrĩu. Tondũ mĩinũkĩre rĩ, we wĩ nyũmba. Rĩu mwamenyaga nĩ akundire na kĩ? O ainũka akĩinaga. And it was also a security mechanism. Tondũ aina harĩa akira o rĩmwe nĩ mwamenyaga nĩ hagĩa ũndũ, mũkauma. Waigua mũndũ ainĩte na bara. Ate buvara soja. A president lang. Mũkamenya ũcio nĩ aitwo. Mũthiĩ mũrore ithe wa Jane. Ithe wa Jane egũkĩinaga. Mũgĩkinya mũkamũkora akĩhuhia. Ngai. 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 Ndagĩitwo. Ndaitwo. Na nĩ ndamamenya. Nĩ ndamamenya. Nimenyongwa. Menya mũthuri umĩte kũhĩnda Nairobi. Cheers, na ti Nairobi. Cheers Honey Lodge. Sabasaba na kũu. Gũthiĩ na kũu. Nĩ agwetaga kaũndũ kau akĩinũka. Ũmũthĩ nyuĩte ya Nairobi. Ndiranyuaga gũkũ. Bana ya mĩrangi. Niĩ ndinyuĩte kĩbuku. Nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu arĩa monagwo methĩ nĩ arĩa manyua njohi ĩyo yahanaga ũcũrũ. Yetagwo kĩbuku soga msaki. Yarĩ njohi na irio. Yarĩ irio tondũ nĩ wahũnaga wega. Na yakorwo na mbagiti ta ya yogati ĩno ya 1 lita. Ĩno yogati ĩno ĩ mbagiti. Yes. Rĩu yahanaga ũguo. Ona guka, ona guka akĩmenya ũrĩa ũigua ciana ciauga atĩrĩ, guka tũrĩ ya cũrũ, heriai mĩtene haha. Ona nyua, ndangĩnyua ũmũthĩ na rũciũ noke. Hapana. Tondũ ona mũhuko rĩ, Yes. ndũngĩmwĩtĩkĩria. Nĩ aiguaga ta arenda kũnyua mũthenya ĩ, no mũhuko ũkamwĩra, Ona kũrĩ andũ moĩ ta rĩu, rĩrĩa gũkĩna mbumu ta ya macani kana ya kahũa. Yes. Mwaigua mathoguo nĩ anyua thikũ ya kerĩ na nĩ hĩndĩ mũrarĩhirwo macani. Mũkamenya. Oi! Bithi Yeah. nĩ yaga. Mwacoka mwathiĩ mwatuĩkane taũni yanyu mũkona kwĩna mũhĩrĩga wa Sara ageni. Acio no ũgwati wa njohi tene rĩ, ndwarĩ ũgwati ũyũ wĩ gũkũ wa illicit na fourth generation what have you. Ũgwati warĩ rĩu mori. Tondũ gathee kareba rĩ, kanyitwo nĩ roho ũcio gatianyuaga roko. Nĩkahakanagia taũni ta inya. Na rĩu hau nĩho ngoma amũcemagĩra. Yes. Nake agathiĩ kũu akabutwo. Okay. Na ũhoro ũcio nĩ wanyagaga gĩcagi na ihenya mũno. Wakĩragũri. Ũyũ mũrona harĩa rĩ. Mũno ũrĩa athiaga akĩaragĩria bara. Bona athiaga akĩmera kĩhĩtũku rĩ. Ndaragĩburirwo nĩ maragũri mararĩ. Na gũtirĩ ũndũ warĩ painful. Ta mũthuri aboretwo. Yes. Tondũ ũmenye rĩu nĩ destabilize family yake financially. Entirely. For a whole financial year. An entire financial year you will not have anything out of the ordinary. Ona rĩ, ona ciana nginya nĩ ikũremwo gũthoma. Wega biũ. Nginya kĩratũ ũrerĩirwo ũkamenya rĩu maragũri mau magwetwo. Kana nginya mwanake wake nĩ areharagĩria kũrua. Yes. Okay, well, it becomes a community affair. Nĩ mũkũrora mwanake wa Oria. Wa Matthew. Nĩ mũithe nĩ erĩga gũthiĩ Nyĩrĩ. Ii. Twaheo mbia cia bonathi. Na agĩcemania na mũtino wa kũhũrwo nĩ mĩkora. Kaigua andũ mĩkora ĩrĩkũ? Nĩ ndogo ndogo. Nũ ũyũ ti kũhũrwo nĩ mĩkora. Anyitana na rendi rĩ, mũndũ ndamenya nĩ akũrire. Hĩndĩ ĩyo mũthuri nĩ athiaga. And you know they used to carry cash, their entire money. Bari bari. Ana akũnjũrĩrwo 30,000. And 30,000 back there was a lot lot of money. Yes. Nĩ ta 300 ũmũthĩ. Agaciunanĩra mĩhuko ĩrĩa yothe enayo. Na kwĩ mũhuko ũmwe athiaga rĩu aikairwo nĩ mori haha rĩ. Akahe mori ĩyo leeway ya kwĩrutĩra mbeca mũhuko ũyũ ĩkĩrĩha mbirũ. Na gũtiarĩ mũcere. It was a psychological game. Gũtiarĩ mũcere. Wa mwerwa. Na mwathiĩ thaa nĩ mũkũrora thoguo kũndũ kũu. Ndinona ena ũgima wake wa mwĩrĩ. Mũno kĩmeciria. Tondũ he ũndũ arĩa thambutha ya waru ndamũgũrĩra ĩ. Ũkauga, "Oi." Rĩu airĩtu acio mekĩra thikati ya njini na mahuko manene na mũcibi mũtungu. Na rimboko. Na rimboko. Na hĩndĩ ĩyo mekĩrĩte njuĩrĩ style ĩho yatuĩkire outdated yetagwo kariki. Kariki. Na maratanuka njonjo throughout nĩgetha moneke me mĩkora. Angĩatenekeire mũthuri hau rĩ, eragwo ciaha maitũ. Magura nĩwe mũikarĩire ũũ. Oya kĩgoti akaruta. Agakunya. Akaruta rĩa njomo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ matano. Matano moka na njirongo. Agakunya 100 akauga, ĩ amba ũrehe mbirũ. Magakoriũnd na wĩita. Mũhuko ũcio wahwa akamwĩra, ũndũ nĩ kĩndũ. Mĩhuko nĩ mĩingĩ. Mĩhuko nĩ mĩingĩ. Wanjĩra wĩtagwo atĩa? Hĩndĩ ĩyo kĩo kĩa mũtumia wake na ciana mwaka mũgima. Ĩ, tondũ athuri a marika mo matiatuaga nginya macani. Egũtua macani na kahũa. Maĩ kanogoro wiki ĩmwe hatirĩ ona kĩ. Ndio mauga bora nie Ni enjoy. Maisha nini mafupi ya raha. Let me tell you, some of us are from the struggle. Maikara mweteire mwaka mũgima mbona thiume. Mama mathoguo. Akameka kĩhimbirania. Rĩ thaa 8:43.